Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Torera ine wakwa, tuene
kireno tudosha kweyakera noire mamo awe morageri ragera goro yakwa todo rageri maluta watu bemwaki wanyoba dakoya chakereno tudosha kweyakera noire momo awe morageri ragera goro yakwa todo rageri marutaga watu bemwaki wanyoba dakoya chakereno tudosha kweyakera noire momo awe morageri ragera goro yakwa todo rageri marutaga watu bemwaki wanyoba dakoya chakereno tudosha kweyakera noire momo awe morageri ragera goro yakwa todo rageri marutaga watu bemwaki wanyoba dakoya chakereno tudosha kweyakera noire momo tudosha kweyakera noire momo Haumuthiku nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku twagũtĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania twagũtĩa nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Ngai witũ twagũtĩa nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro citũ na kũrangĩra meciria maitũ hawa mũthingu nĩ tũkuonete na njĩra ya mwanya gatũrũme karĩ riri kuma itigana na nginya rĩu tũraraha mawega maku na wega waku Jehova Ngai turuga we Ngai mwega na we Ngai mũtugi turambararia rĩtwa rĩaku na tũkakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tukiugaga ũnene waku na hinya wothe mũtũra muoyo nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya ma gũgũthathaiya Ngai ithe witũ tuinie idia-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya wa mũthingu reke tũgũthathaiye na mana roho Ngai twetia roho waku mũtheru roho wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ twetia roho mũtheru wa Ngai a minister hamwe na ithuĩ Ngai let what we will deliver come from you Jesus Christ hawa mũthingu twetia hinya waku twetia thayũ waku conviction ya Holy Spirit hawa mũthingu nĩ twakũwarika mwathani hawa mũthingu ũtungata nĩwe twehokera we nĩwe twehokera mathaa maya nyotora ndungata ciaku he ndungata ciaku kĩrĩa ciĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ twagũteana twakwambararia nĩ ũndũ wa ũnene waku twagũteana twakwĩnyihĩria nĩ ũndũ wa ũnene waku Ngai ithe witũ nĩ wega mwathani gitĩra meciria maitũ gitĩra tũnua twitũ gitĩra moko maitũ Ngai ithe witũ na nĩgetha ũtũhũthĩre ta ciũmbe cirĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgocithie rĩtwa rĩaku twambararie rĩtwa rĩaku na tũkũnenehia o we wiki Ngai witũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega tondũ wĩ Ngai mũtugi nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia na nĩ twahoya na twacokia ngatho amen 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 nĩ wega
nitwacokia ngatho niturare Todosha kweakea Noire pomoka Wetuno wegara yakwa Ebeneze sudiriye Mohigia wairekanera Na merire ya magarana Negwa Sabidagia Nyoneya Samuelio Wetuno wegara yakwa Ebeneze sudiriye Muhigia wairekanera Na merire ya magarana Negwadikane Nyoneya Samuelio Ragera koroya Todo arangeri Maruta watu Wangwaki wanyoba Dakohoya jakireno Todosha kweakera Noire como Ewe monoboya Roboya koroya kwa Todo roboya Marutaga watu Mwaki wanyoba Dakohoya jakireno Todosha kweakera Noire como Ewe monoboya Roboya goroya kwa Todo roboya Maruta watu Mwaki wanyoba Dakohoya jakireno Todosha kweakera shana Noire momo Ewe morageri Ragera koroya kwa Todo arangeri Maruta watu Mwaki wanyoba
todo cia kwĩyakĩra no irĩ momo todo cia kwĩyakĩra no irĩ momo twambararia rĩtwa rĩaku, twambararia kiugo gĩaku, twambararia ũnene waku Ngai. We nĩwe twĩhokera Ngai, we nĩwe twĩhokete Mwathani, we nĩwe twĩhokete Ngai witũ. O mũthingu nĩ twagũtĩana nĩ twakũnenehia, Ngai nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa ũnene waku na nĩ ũndũ wa hinya waku nĩkĩo twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ. Ngai wakwa tũkĩhoya nĩ tondũ wa mũheani wa kiugo, hawa mũthingu ndagũthaitha tu Mwathani, mũhũthĩre ta kĩũmbe gĩaku kĩrĩ muoyo, na nĩgetha kĩrĩa twĩrirĩirie kũigua mũthenya wa ũmũthĩ tũigue, kĩrĩa twĩrirĩtie gũthomithio mũthenya wa ũmũthĩ tũthomithio Mwathani, kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yaku kĩrotũkinyĩrĩra Ngai thĩ witũ, nĩ tondũ wĩ mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ mwene thayũ wothe Ngai. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Ngai. Thank you, mwene riri. Thank you, Ngai kĩhoti. Nĩtwagũcokeria ngatho. Ndagũtĩĩa mwene hinya, ndagũtĩĩa Ngai mũmbi wa indo ciothe. We ũkoretwo na ithuĩ mũthenya wa ira, na rĩu nginya hinda rĩrĩ ũraranĩitie na ithuĩ ũgacoka ũgatwarahũra, na rĩu Jehova nĩ watũcokereria nĩgetha tũgũthathaiye, tũkwambararie Ngai, tũgĩkwĩraga nĩ thengiũ. Ndakwĩra nĩ thengiũ mwene hinya, ndakwĩra nĩ thengiũ Ngai, we wiki mũrũi mbara mũnene, Jehova Ngai ũtahotagwo. Nĩ thengiũ, thengiũ nĩ tondũ wa mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa ciohete bundles cia kũingĩra thĩinĩ wa YouTube ona Facebook. Thengiũ Ngai tondũ Mũrungu ũrĩ tha nĩ ũthagathagĩte wega waku, nĩ ũthagathagĩte kĩrĩa ũgũkinyĩria andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, ngĩaria kiugo gĩaku, ndahoya gũthambio gũtherio nĩwe. Rũrĩmĩ rwakwa, meciria makwa na ngoro yakwa ndacineana kũrĩ we. Oh my God, use me in this hour to the glory of your name alone. Wĩgocithie naniĩ Jehova Ngai, ũkĩihũrĩra mwĩroreri ona mũthikĩrĩria wa kiugo gĩkĩ kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na thĩinĩ wa programu ĩno ya DNA ndiku cia gũthathaiya Ngai. Twakwĩnyihĩria na twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai. Rathima kiugo gĩkĩ Ngai na ũtũme kĩagĩrĩre thĩinĩ wa situation ĩrĩa tũragerera, gĩkĩrehe ũriũkio, gĩkĩrehe ũguũrio, gĩkĩrehe hinya mwerũ na gĩkĩrehe kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo ndahoya na gwĩtĩkia. Tuseme amen,
Nĩ thengio kwĩ Ngai. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, karibu sana. Tuigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria tũgĩthathaiya Ngai witũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngũthoma kiugo thĩinĩ wa Ahibirania 12 na ngũthoma hau mũraini-inĩ ũcio wa 12 na njikaikũrũkio hau hanini. Kiugo nĩ Ahibirania, the Hebrews chapter 12 and verses 12, 13 and 14. Ahibirania 12 na mũhari nĩ ũcio wa 12, 13 na 14 na reke thome. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte, ona maru marĩa maregerete, na mwĩrũngarĩrie njĩra cia makinya manyu, nĩgetha kĩrĩa gĩthuaga gĩtikagũnyorwo, no kaba kĩhonio. Geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe, na kũgĩa na ũtheru o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte rĩ, ndakonana na Mwathani. Mũhari wa 14, geriai na kĩo gũikarania mũiguanĩte na andũ othe, na kũgĩa na ũtheru o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte rĩ, ndakonana na Mwathani. Bwana asifiwe. Therefore lift up your drooping hands and strengthen your weak knees, and make straight paths for your feet, so that what is lame may not be put out of joint, but rather be healed. Strive for peace with all men, and for the holiness without which no one will see the Lord. Mwathani agocwo. Ndĩrona ngĩstrain hanini tondũ ndiramenya nĩ maitho makwa ngamaraga hinya, no Ngai witũ nĩ akũmongerera wega wake na hinya mũingĩ nĩgetha ngahota kuona wega. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩarĩkia gũtwarĩria we mũthikĩrĩria na mwĩroreri, we wĩroreire na we Ngai akũhotithirie gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa programu ĩno kana ministry ĩno ya gũthathaiya Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wa gwĩkĩra moko maitũ hinya, ona gwĩkĩra magũrũ maitũ hinya, na gĩkarũmĩrĩria gũtwĩra ũrĩa tũbatiĩ gũikarania mũndũ na ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaiya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũragoca Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa tũrarongoreria Ngai ũyũ mũtheru wa Isiraeli. Gĩtũmi nĩ tondũ we Ngai nĩ mũtheru, na condition ciake cia kũiguana nake nĩ ũtheru na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ira nĩ tũraranĩirie na Ngai kũhetũkĩra ibuku rĩa Thaburi 77, na tũrona kuma hau kĩambĩrĩria tũraigua atĩ Daudi we mwene no hinya eyongereire hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩhire mũno, hĩndĩ ĩrĩa moritũ magĩire na rĩrĩa nditi ciagĩire, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire maũndũ mangĩmũgĩta hinya, we mwene nĩ moko makĩambararirie atekũnoga. We mwene nĩ mũkayo akayũrũrũkĩire Ngai etegũtigithĩria, na maandĩko makarekondi atĩ ndetĩkĩrire gũkirio
muthenya wa umuthi Ngai ni athie na mbere na gutwariria kwetukira ibuku riu ria Ahibirania 12 kwambia muhari wa 12 ati moko maitu macio magwite macio mathaite twetikire kumoya na iguru riu twetikire kumoya na iguru namo maru maitu macio matarareka turugame wega macio moritwo ni hinya twetikire onamo kumongerera hinya tukumongerera hinya atia Maandiko mathie na mbere na gututariria matwira tukumongerera hinya na undu wa kwendanira o maundu maria mega guikarania wega mundu na uria ungi tutari na uhinga tutari na kinyongo ndani yetu tutari na bitterness cia ngoro na tutekurekereria mirimiruru ya uru iria icipkaga gatagati-ini karia mendete Ngai uguo niguo tukuhota gukora twina hinya muingi wa gutungatira Ngai ona kwenda Ngai muno makiria ni tondu Ngai we ni mutheru na ithuĩ tũngĩenda gũtwarana nake no tũtherire na gũthera gwitũ ti gwĩthamba na gwĩkonyora na thabuni gũthera gwitũ nĩ gũthera ngoro na meciria maitũ nake Ngai witũ twamũthathaia agatuĩka wa gũtwamũkĩra agatuĩka wa gũtũthikĩrĩria agatuĩka wa gũtũigua agatuĩka wa gũtũtwara gĩkĩro kĩngĩ agatuongerera anointing yake agatuhatura agaturuta marima-inĩ marĩa daimono ciratũikia agatwehereria mitego ĩrĩa mũcukania angĩgeria gũtũtega nayo gĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ rahũka harĩa ũrĩ ambararia moko maku wĩkĩre hinya rũgama wega wĩhande thĩinĩ wa Kristo tumũra kanua gaku rĩu ucoke wambie gũthathaia Ngai ũyũ wa Isiraeli ũkiugaga Ngai ũyũ nĩ mũnene ũkiugaga Ngai ũyũ nĩ mũtheru ũkĩmũinagĩra na nyĩmbo ũkĩmũtĩa ũkĩmũkumia ũgĩtarĩria hinya wake mwĩte mũtheru mũtheru mwĩte Ngai mũnene fungua kinywa chako sasa fungua kinywa chako sasa open your mouth for the Lord open your mouth and begin to worship the Lord hingũra kanua gaku ũkĩinĩra Ngai hingũra kanua gaku ũkĩinĩra Ngai hingũra kanua gaku ũgĩthathaia Ngai na nyĩmbo hingũra kanua gaku ũkĩmwĩra na ciugo ciĩna riri ciugo cia hinya mwĩre wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru ndĩhokete hinya waku ndĩhokete ũtugi waku ngwenda kũhandwo wega nĩwe nderirĩria gũthondekwo ngoro yakwa nĩwe nderirĩria gũthondekwo meciria makwa nĩwe nĩndagũthathaia gĩtũro kĩhinya nĩndagũthathaia ngo yakwa nĩndagũthathaia rĩũrĩro rĩakwa you are my God you are my power somebody call upon the Lord somebody worship the Lord rĩrĩra Ngai mũkaĩre mwathani mwĩte Ngai mũinĩre Ngai oh hallelujah Jesus hallelujah hallelujah Jesus hallelujah I surrender all to you I surrender all to you I surrender all to you my Father nena kolewe Ngai nena kolewe Ngai watwaleria na kiugo gĩaku waleria mũthikĩrĩria waleria mwĩroreri Jehova Ngai waleria mũtumia ũcio waleria mũthuri ũcio waleria mũyuthi ũcio watwĩra Jehova Ngai ũthiku na ũtheru kwendana na kwĩyũkania gũtheria ngoro citũ na meciria nocio cingĩtũma twĩhande nocio cingĩtũma tũtwarane nawe nocio cingĩtũma ũigue gũthathaia gwitũ mũkayo witũ no iguonere tũngĩthera oh my God to you I surrender to you I surrender I lift up my hands I strengthen my knee oh hallelujah dehanda wega hale Jesu dehanda wega thakame-inĩ ya Jesu dehanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo dehanda wega wega-inĩ waku Ngai my God my Father tũiguĩre thank you Jesus thank
Nyita guoko. Nyita mwiroreri na muthikiriria guoko. Nyita mwanake ucio guoko, mũtumia ucio na mũirĩtu. Nyita guoko mũtumia ucio. Nyita guoko ucio kumunyekete, ucio kuganĩirwo. Nyita guoko andũ. Nyita guoko kĩrĩndĩ gĩaku. Kũnyita guoko ta kanitha waku. Kũnyita guoko ta ndungata ciaku. Itanya ritũ nĩ gũgũkenia. Oh, Jesus. Itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Tũrĩ ahũthũ tũteithie, tũrĩ ahũthũ. Twagũthaithagia na ũhũthũ witũ, ĩtĩkĩra Jehova gũtũ-strength. Ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra hinya. Ndĩ haha nyamũkĩra. Ndĩ haha ndokoria. Haha nyongerera wega waku. Tũrĩ na mohũthũ. Moko maitũ nĩ macunjurĩte. Magũrũ maitũ matirĩ na hinya. Tuongerere hinya. Lift us again. itanya rito na mwiroreri na muthikiriria nigugutathaia itanya rito
rito nĩ gũgũkenia, itanya rito nĩ gwĩka wendo waku, itanya rito nĩ gũkwambararia, itanya rito Jehova nĩ gũthathaiya rĩtwa rĩaku itheru. Tũkiugaga Jehova Ngai nĩwe ũthambagia, tũkiugaga Jehova Ngai nĩwe ũtheragia, tũkiugaga Jehova Ngai nĩwe ũtuganaga, tũkiugaga Jehova ũgĩ na hinya nĩ ciaku, ũhoti wothe nĩ waku, nĩwe ũturaga njĩra, nĩwe nyitaga andũ aku na guoko, ũgatũma marũge mĩkuri ya mathĩna, ũgatũma marũge mĩkuri ya mehia, ũkamaruta mũtondo-inĩ wa mehia na waganu. Nĩwe Jehova Ngai, nĩkĩo tũragũthathaiya, nĩkĩo tũragũthaitha, nĩkĩo tũrakwĩra Mũrungu, ĩtĩkĩra gũtũnyita moko maya maitũ magwĩte, ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra hinya maru maya maitũ magĩte hinya, ĩtĩkĩra gũcokia hinya waku ngoro-inĩ citũ, ĩtĩkĩra tũhumbe riri waku Mwathani. Tũkwenda gũgũtungatĩra tũhingũkĩirwo nĩ igũrũ rĩaku, tũkwenda gũgũtungatĩra tũhingũkĩirwo nĩ igũrũ rĩaku, tũkwenda gũgũtungatĩra tũgĩtoragia waganu, tũkwenda gũgũtungatĩra tũgĩtoragia mwĩrĩ ũyũ, tũkwenda gũgũtungatĩra Jehova Ngai, tũrĩ ahotani Mũrungu, tũtigũikia nguni rĩera-inĩ Ngai witũ, twahoya twe hinya wa kũhotana, tũrĩa waheire ndungata yaku Paũlũ agĩtuĩka mũhotani. Tũkwenda kũhotana Ngai, tuongerera hinya, arahora moko maitũ, arahora magũrũ maitũ Mũrungu, ĩkĩra ngoro ici hinya, tũmbĩre ngoro ĩkĩhehenja ku Mũrungu, tũthambie na mũthambi waku Mwathani mwega. Jehova ĩtĩkĩria thakame ĩrĩa aitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩrute wĩra thĩinĩ witũ, ĩrutĩre mwĩrathi na mũthikĩrĩria. Jehova Ngai twarana na ithuĩ, we need you Jehova, twĩrirĩirie gũgũkenia, twĩrirĩirie gũgũkenia. Nĩkĩo niĩ ndĩ ngombo yaku Jehova, ndĩragũthathaiya ngakwĩnyihĩria, ndĩragũthathaiya na ngakwĩnyihĩria, ndĩragũthathaiya na ngakũrongoria, kiuga gũtirĩ wĩna hinya ta waku, gũtirĩ thabuni ũngĩhota gũtũtheria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhota gũtũtheria, ona ndikwĩrutanĩria gũgĩtũtheria. Hĩndĩ tha ciaku na ũndugi iria ũtũkinyagĩria oro mũthenya, no itũme twĩtĩkĩrĩke harĩ we, na no itũme tũtuĩke atheru, na no itũme twĩhande rĩngĩ, na no itũme tha ciaku Mũrungu tũgũkenagie ma. Itanya ritũ nĩ gũgũkenia, itanya ritũ nĩ gũgũkenia, itanya ritũ nĩ gũgũkenia. Itanya rĩakwa ta ndungata yaku Jehova nĩ mwĩroreria gũkenagie, nĩ mũthikĩrĩria gũkenagie, nĩ kĩrĩndĩ gĩaku gĩgũkenagie. Jehova Ngai ndakwambarĩria mũthikĩrĩria, ndakwambarĩria ngoro na meciria ma mũthikĩrĩria, ndakwambarĩria mwĩroreri Jehova, my God and my Father, my Redeemer and King. Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, itanya ritũ nĩ gũgũkenia, ndagũthaitha ĩtĩkĩra tũgũkenie. Arĩa tũrĩte njĩra-inĩ ciaku, arĩa tũrĩte tũcokererie na tha ciaku, tũcokererie nĩ wendo waku. Oh my God, twĩrirĩirie gũgũkenia, twĩrirĩirie gũgũkenia, gũkũrakaria kũrĩa tũkũrakaragia ti wendi witũ, ũcio nĩ wendi wa ũrĩa mũũru, no tũngĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova, tũgĩgũkaĩra na tũgĩgũthaitha. Jehova tũcokie njĩra-inĩ ciaku, tuongerere hinya, arahora kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ witũ gĩcoke muoyo, arahora kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ witũ gĩcoke muoyo, arahora thamiri citũ, arahora ndungata Jehova, arahora gũgũkũngũiya, arahora gũgũthathaiya, arahora ũtaũku wa kiugo gĩaku, arahora Mwathani kũmenyerera watho waku thĩinĩ witũ. Reke kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ witũ gĩcoke muoyo, gĩkĩra riri mwerũ Jehova, nĩgetha tũgũtungatĩre we wiki. Mahinda maya twĩna mĩhũmũ, mahinda maya ũtũhete kanya, Mũrungu ũrenda tũiguĩre tha. We need you Jehova, itanya ritũ nĩ gũgũkenia, ndahoya tũgũkenie, ndahoya tũgũkenie we wiki, ndahoya ũkenio nĩ ithuĩ we wiki, we wiki ũkenio nĩ ithuĩ, we wiki ũkenio nĩ ũtungata ũrĩa tũragũtungatĩra. Twĩna mawonje maingĩ, twĩna maũthĩ maingĩ, twĩna ũhũthũ mũingĩ. Mwathani tũiguĩre tha, tuhurumie Baba wa mbinguni, tunyite na guoko gwaku. Somebody continue to cry to
kagerera Ngai kaera Ngai na mukayo cio wakairwo nĩ Daudi kaera Ngai na mukayo cio wakairwo nĩ Daudi hambararĩria Ngai moko maku na njĩra ya mbararirio nĩ Daudi tũrerwo twarahũre moko marĩa magwĩte moko marĩa macunjurĩte tũrerwo magũrũ mau moretwo nĩ hinya tũmongerere hinya tũmarathĩre hinya ndaratha hinya waku kwĩ mwĩroreri ndarekereria hinya waku wa gũkũhoya na gũgũthathaiya ndarekereria hinya wa gũtooria mawaganu na maũru kwĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũcio tete kĩĩrĩgĩrĩro nĩamũkĩre hinya mwerũ agĩgũthathaiya nĩamũkĩre ũtugi na wega waku ũcio wagĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ũcio wagĩte wĩra Mũrungu Jehova Ngai nĩamũkĩre hinya mwerũ wa gũgũthathaiya hinya mwerũ Jehova nĩguo ndarekereria mũkinyĩre Jehova mũkwĩroreri na mũkũthikĩrĩria my God and my Father tũnyite na guoko gwaku we need you we need your power twĩrirĩirie gũgũthathaiya Ngai twĩrirĩirie gũtooria thĩ tũkona muoyo twĩrirĩirie gũtooria thĩ tũkona muoyo twĩrirĩirie gũtooria magerio ma Shaitani tũkona muoyo twĩrirĩirie gũtooria mawaganu tũtooria ũthingu twĩrirĩirie Ngai witũ gũgũthathaiya mahinda mothe tũtekũnoga tũtikorwo nĩ hinya oh my God ndũgetĩkĩre tũrwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre Ngai tũrwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre ngombo ciaku ciorwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre kĩrĩndĩ gĩaku kĩorwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre rĩrĩa wĩyamũrĩire morwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre mwĩrĩ wa Kristo ũrwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre kanitha wa Ngai ũrwo nĩ hinya gũgũthathaiya hamwe ta kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩrĩa neanĩte kũrĩ ndungata ciaku nĩo Bishop John Gĩthĩ and arĩa Ngai wa matuire our bishop our my God ndũgetĩkĩre morwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre morwo nĩ hinya ndũgetĩkĩre Ngai tũtikorwo nĩ hinya nĩ mawaganu marĩa marĩ thĩ ĩno tũtikorwo nĩ hinya nĩ waganu ũrĩa Shaitani arekereirie akarekereria ũthamaki-inĩ waku na akarekereria kanitha-inĩ waku akarekereria nyũmba-inĩ yaku akarekereria ndungata ciaku no tũtikorwo nĩ hinya na ndungata ciaku itikorwo nĩ hinya ndarekereria hinya mwerũ ũtugi na hinya waku Ngai oh my God somebody play somebody worship God ndathaiya Ngai na nyĩmbo ndathaiya Ngai na ciugo ciaku reke ciugo cia kanua gaku ithikĩrĩrio nĩ Ngai wa matu-inĩ nĩwe tinie nĩwe akwĩrutanĩria nĩwe ũgwĩta Ngai nĩwe ũgũthaitha Ngai nĩwe ũgũthathaiya Ngai na ciugo cia kanua gaku na rũrĩmĩ rwaku Ngai witũ akũhe hinya Ngai witũ akuonekanĩre Ngai witũ akuongerera wega wake oh my God Ngai witũ atherie ngoro yaku Ngai witũ atherie meciria maku in the name of Jesus pamoja
hii Baba yangu. Wewe ndio tunategemea Mungu wetu. Erakai ni wewe hokeire thabarĩ ĩno ya mũtũrĩre waku, thabarĩ ĩno woire ya honokio. Erakai witũ we nĩ wewe hokeire thabarĩ ĩno woire ya wĩtĩkio, thabarĩ ĩno woire ya kũmũtungata. Erakai witũ we nĩ wewe hokete thabarĩ ĩno woire ya kũigua kiugo gĩake, thabarĩ ĩno woire ya gũthoma kiugo gĩake. Ndagũthaitha Ngai witũ, we nĩwe wĩhokeire thabarĩ ĩno, nĩwe wĩhokeire rũgendo rũrũ rwa ũhonokio, rũrũ rũihũrĩte irĩma nyingĩ, rũrũ rũihũrĩte mathĩna maingĩ, rũrũ rũihũrĩte maruo maingĩ, rũrũ rũthinĩkanagĩrio ruo. Ngai witũ nĩwe wĩhokete rũgendo rũrũ woire rwa kũigua kiugo gĩake, rũgendo rũrũ woire rwa gũthikĩrĩria kiugo gĩake, wanenyororĩrio kiugo gĩake. Rũgendo rũrũ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa, wĩroreri wakwa, wetue nawe kĩgongona-inĩ. Ngai rũgendo rũrũ we nĩwe watigĩra. Safari hii tumekuachia Baba yetu, safari ĩno we nĩwe ndatigĩra. Ngai nĩwe wamũtigĩra maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩũkũmumĩrĩria kũrĩa agĩrĩire. Ngai nĩagũkumĩrĩria kũrĩa abatairwo nĩkuo Ngai. Nĩ ndagũthaitha Ngai witũ, thabarĩ ĩno nĩwe mwĩhokeire, thabarĩ ĩno wĩhokete mũtũũra muoyo, thabarĩ ĩno woire ya gũtungata Ngai, ũgĩtigana na mehia, ũkiuma waganu-inĩ. Ngai nĩwe wĩhokera thabarĩ ĩno, agakũgaĩra muoyo wa tene na tene, agagũtua matigari. Ngai witũ nĩwe wĩhokete. Nĩ ndagũthaitha Ngai, thabarĩ ĩno nĩwe twĩhokete, safari yetu Baba yetu, wewe ndiwe tunayetegemea. Ũtũhe maĩ twarĩrwo nĩ riũa, ũtũhe irio twahũta thabarĩ-inĩ rũgendo-inĩ rũrũ twohire. Ngai mwene hinya wothe, rũgendo rũrũ Mwathani, andũ aku mohire rũgendo rwa gũthikagĩrĩria kiugo gĩaku rũcinĩ, mohire rũgendo rwa gũthikagĩrĩria kiugo gĩaku mahinda mothe. Ngai witũ ndũkĩmahũthĩrie rũgendo rwaku, mahũthĩrie rũgendo rũrũ, tondũ nĩ wendo wa kiugo gĩaku. Mahũthĩrie rũgendo rũrũ Ngai witũ. Worship you Jesus. Tuhũthĩrie rũgendo, hũthĩria andũ aku rũgendo Mwathani, hũthĩria ndungata ciaku wa Bishop na Bishop witũ rũgendo rũrũ moire rwa gũtungata kiugo gĩaku. Safari hii wewe ndio tumeachia, safari hii Baba yetu wewe ndio tumeachia. Wewe ndio tegemeo wakati wa kiu, wewe ndio tegemeo wakati wa njaa, wewe ndio tegemeo wakati ambapo tumefika mwisho. Baba yetu tuinue, tunatamani kukutumikia wewe Yesu Kristo. Baba yetu usifanye safari iwe ngumu, rahisisha safari ya kukutumikia Baba yetu. Wachungaji wako wanataka safari nyoke, hawamadiku tuhudhuria thabarĩ ĩno, hudhuria athikĩrĩria aitũ Mwathani, herũrĩria aitũ thabarĩ ĩno, maheage bundles Ngai witũ, ũkĩmahũthĩria rũgendo, maheage mathaa, mahorage Ngai, maheage time ya kũigua kiugo gĩaku, maheage time ya kũgathia ũthiũ waku, maheage time ya gũgũthikĩrĩria we wiki Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, no twĩhokera thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio, no twĩhokera thabarĩ ĩno ya kũmathia ũthiũ waku, no twĩhokera thabarĩ ĩno Ngai, tũgĩtia financial breakthrough, na nĩgetha thabarĩ ĩno ĩkinyanĩre Mwathani. Hawa mathiku kwenda ituka ituhengaga, hawa mathiku
Tũkwenda Mwathani tũhũthĩrie rũgendo Ngai witũ. Basi kutaka
ni salama. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yatiririka, damu ya msalaba, na hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, na hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, na hata sasa yatiririka. Damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka,
thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV nundu wa guthie na mbere gutwirorera nundu wa guthie na mbere guthathaiya Jesu Kristo hamwe na ithue nundu wa guthie na mbere guthaitha Ngai tondu ni njui tugithaitha Ngai twi kigongona-ini onawe hari uri wi wira-ini nuroya kahinda gaku ugathaitha Ngai ugathathaiya Ngai na ukambararia Ngai nitugukunda tumai tunini o hanini na nitugucokereria kahinda gatari kuraihu ndugacenjie mitambo na ndukae guthiura mitambo ni tondu hena kindu Ngai witu akuhariririe twacokereria nitukuhoera bururi witu tuhoere ciana citu tuhoere mawira maitu na ni njui Ngai wa muoyo ni agutwika maundu mega. Amen, amen, amen. Jehovah no hotawa yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemetwo negeretie
Ciothe cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ
We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. Tunakupa sifa Baba yetu. Tunakuinua Baba yetu. Tunalihimidi jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua Baba yetu. Tunakutukuza Mungu wetu. Tunakupa sifa kwa ujasiri wako asubuhi ya leo. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. Holy Spirit of God, have your way. We worship you, Jesus. Netwakorana hiya mono. Wambia Yesu Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Thank you, Jesus. We glorify you, Jesus. We worship you, Jesus. You are worthy, Jehovah. We worship you. Twagotea tu. Thank you, Jesus. Twakwambararia tu. Twakwenyeheria tu Ngai witu. Twagotea tu Mwathani. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Nitwagotea Ngai. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Wastahili, Mungu wangu, wastahili.
ugoci wa ngoro citũ, nĩwagĩrĩire ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire ũgoci wa ngoro citũ, wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio, nĩwagĩrĩire gũthathaiyo mũno, nĩwagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo mũno, nĩwagĩrĩire kũinamĩrĩrwo mũno, nĩwagĩrĩire kwambarario mũno, nĩwagĩrĩire gwĩtwo tondũ wĩ Ngai, nĩwagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩwagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩna hinya, nĩwagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩna thayũ, nĩwagĩrĩire nĩ gwĩtwo nĩ tondũ wĩ kĩhoti, wagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, wagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩ thayũ witũ, wagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩ honio witũ, wagĩrĩire gwĩtwo nĩ tondũ wĩ rĩũrĩro ritũ. Ngai mwene hinya wothe, hawa mũthingu nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakwĩnyihĩria, nĩtwakwambararia, nĩtwagũthathaiya Ngai. Wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire gatũrũme karĩ riri, nĩwagĩrĩire mũtũũro muoyo. Ngai witũ, Ngai witũ, mĩaraho ĩno tũrauga nĩwagĩrĩire, mĩaraho ĩno tũrauga nĩwagĩrĩire Ngai. Hawa mathingu tũkĩgacaga, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku, tũgĩkwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Hawa mathingu twarũgama ithenya-inĩ, tũkĩhoera bũrũri witũ. Ndakwambararia nĩ ũndũ wa hinya waku, ndakwĩnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai witũ, ndoka kũrũgama ithenya-inĩ, hawa mathingu ũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ. Ngai witũ, ndũkareke ciana citũ ciũrĩrwo nĩ gĩthomo Ngai, nĩndagũthaitha tu. Wahũrire Sodomu na Gomora nĩ ũndũ wa waganu, hawa mathingu ona nĩ ithe tuheanaga, ũtongoria ithe tuheanaga. Ngai witũ, nĩ ciĩko cia magigi, nĩ njũragano ironeka bũrũri-inĩ, twarũgama ithenya-inĩ, twarũgama ithenya-inĩ Ngai, twendia-inĩ ndiku cia gũthathaiya, twarũgama ithenya-inĩ Ngai, tũkĩhoera bũrũri witũ. Hawa mũthingu tũgĩgũthaitha tu, weheanaga thayũ, wehuhagĩra mehia, weũtheragia Ngai, werehaga reconciliation, werehaga mediation. Ngai witũ, we wĩ mediator wa ma. Hawa mũthingu ũka tu, Ngai wakwa, wĩ mũtũũro muoyo, gĩthomo gĩa ciana citũ gĩtikũnyarirwo. Oi Ngai
Mutugi, oi tushokeria thayo tu, Ngai wako, oi tiondo wa itherũ, oi mũtũũro muoyo, Ngai mwene hinya wothe, nĩ maũndũ me magigi marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ mĩoyo ya andũ aku, nĩ mĩoyo ya andũ aku, nĩ mawĩra ma andũ aku mahingĩtwo, oi Ngai, mũndũ waku tu, mawĩra ma mũndũ mũthingu, nĩmo macokirio mũrango rũcinĩ rũrũ, nĩmo macokirio mũrango rũcinĩ rũrũ, wĩra wa mũndũ ũtarĩ mwaganu, oi Ngai witũ, Ngai wakwa, Mũrungu wa Isiraeli, kĩhoti wa Jakubu, Ngai mwene hinya wothe, rũgama ithenya-inĩ, twarũgama ithenya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twepikaĩri Ngai witũ, tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ, tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ, Ngai witũ tu, oi Ngai wakwa, oi Ngai witũ, andũ aku nĩ manyamaririo, nĩ andũ mena igweta, nĩ andũ mena mbia, nĩ andũ matarĩ ũndũ mamakagia, nĩ andũ mena security, nao matirĩ, we ũtũrakagĩra Mwathani, rakĩra andũ aku, rakĩra mawĩra ma andũ aku, ndagũthaitha tu, ithuĩ tũtirĩ na gũtũũrĩria, tũtirĩ na amie thutha witũ, Ngai wakwa, ndũkarekereria bũrũri waku andũ, no ndagũthaitha tu, ndũkareke gĩthomo gĩa ciana gitũ kĩaraganio nĩ andũ, oi andũ maku Ngai, nĩwe marenda kuona, nĩwe marenda kũigua, nĩwe metereire, oi Ngai wakwa, inainia ũrugarĩ wa gĩciaca wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, rehe thayũ waku, rehe thayũ waku, twetie thayũ waku, twetie hinya waku, twetie hinya waku, Ngai witũ, we nĩwe mũnene wa anene, we nĩwe ũhagũranaga, we nĩwe ũthondekaga bũrũri, nĩwe ũthondekaga economy, Ngai witũ, thondeka tu, ndũkareke twĩthondekere Mwathani, ndũkareke twĩthondekere Ngai, thondeka mawĩra, thondeka kĩrĩa kĩraga, gĩgatũma andũ mathiĩ magakue, kĩrĩa kĩraga, gĩgatũma andũ meke maũndũ me magigi, we Ngai witũ, thondeka arĩa Ota
we ni uhonanagia we ni uhotaga utiri undu uri wa kurema Ngai we ni uhotaga utiri undu wa kurema Jehova we ni uhotaga mare magambo utiri undu kurema we ni uhotaga tabararĩtie moko maitũ tha igũrũ nĩtwĩre Jehova nĩ ahotaga twĩre Jehova nĩ mũnehe reke twambararie rĩtwa rĩake tuge nĩ ahotaga nĩ ũhotaga ndĩrenda tũmwĩre Jahora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nemone ukugosha Jahora merigo yothe Jahora papa Jahora merigo yothe iria merito neria mehodo Ina mwiroreri wakwa nitutitikite mirigo miritu nitutitikite mirigo ire tumite turemwo ni gutungata waku mirigo ire mwiroreri wakwa kuite Ngai akuite na meciria make na ngoro yake we no ukihota gutwara huwa mwathani oka mwathani twahure oko twehererie mirigo yo
nikio kiari gitumi kia morugo Jesu Kristo gukwa mutharaba iguru Nĩguo Jehova. twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, thank you, Jesus. twathengerera Calvary no Nĩguo Ngai. twetereire ũhonokio waku Jehova Nĩguo Jehova. twetereire kwahũrwo mĩrimũ Twahũre Ngai. ngoro citũ nĩ ikuonagia maũndũ Ngai Nĩguo Ngai. igatitika maũndũ maingĩ ngoro-inĩ citũ Nĩguo Jehova. tũkaremwo nĩ ũtungata waku Nĩguo Ngai. tũkaremwo gũtungata na ũthingu na ũma Nĩguo Jehova. tũgagũtungata Ngai na ngoro ciyũire umuku Nĩguo Ngai. tũgagũtungata Ngai Nĩguo na ngoro cihũire wĩiru Nĩguo Ngai. tũgũtitika Ngai na ngoro cihũire irumi Yes, Jesus. tũhoya Ngai ũtwahũre tũthererie ngoro citũ Mwathani Nĩguo Jehova. reke tũgĩgũtungata Mwathani tũgagũtungata Ngai Twanekanĩre twĩna ngoro theru Mwathani Nĩguo Ngai. theria meciria maitũ kĩgongona kĩa ma Nĩguo Jehova. meciria maitũ nĩ makuonagia maũndũ maingĩ Yes, Jesus. mangĩkinya matangĩgũkenia Ngai magatũma ũhũre ũthiũ waku tũgĩgũthaitha Ngai Nĩguo Ngai. twahũre Ngai Twahũre Ngai. twahoya twahũre kĩgongona kĩa ma Twahũre Ngai. daily basis iria Mwathani ciũhĩire meciria-inĩ maitũ Nĩguo Jehova. twahoya Mwathani ũtwehererie Ngai Twehererie Ngai. we nĩwe twakaĩra arĩ ũteithio witũ Ngai Nĩguo Ngai. mwĩroreri wakwa ũrĩa titikĩte mĩrigo ya school fees meciria-inĩ make Yes, Jesus. mwĩroreri wakwa ũrĩa ngoro yake inamĩte Oh, yeah. mwĩroreri wakwa ũrĩa ararĩra kana ena maithori ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make nĩ ũndũ wa ciana ciake Nĩguo Ngai. twamũiga moko-inĩ maku Ngai Nĩguo Ngai. we nĩwe tũkayagĩra arĩ ũteithio witũ Ngai Nĩguo Ngai. ũka Ngai ũtwahũre Ngai Twahũre Ngai. ũrĩa wagĩte thayũ kĩ twamũhera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai Yes, Jesus. twarekererie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtũmagwo thutha nĩ kĩeha Nĩguo Ngai. ũka Mwathani ũtwahũre Twahũre Ngai. thank you Jehova Thank you, Ngai. nĩ ũndũ nĩ ũtũhonoketie Thank you, Jesus. tũrĩ ona ngatho ngoro-inĩ citũ Yes, Jesus. tũtingĩaga ũndũ wa gũkũrahĩra Nĩguo Ngai. tũtingĩaga ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Nĩma Ngai. tũtingĩaga ũndũ wa kuga nĩ wagĩrĩire Nĩwagĩrĩire Ngai. tũtingĩaga ũndũ wa gũkũrahĩra Ngai Nĩguo Ngai. ithuĩ nĩ ũtũhonoketie Ngai Yes, Jesus. nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ Yes, Jehovah. nĩ ũtũhete muoyo Nĩguo Ngai. tũngĩgĩtungatĩra Ngai ũngĩ tiga we Yes, Jehovah. tũngĩinamĩrĩra Ngai ingĩ irĩkũ tiga we Tũtingĩhota Ngai. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe
mwingine Baba, hakuna mwingine Jehova, hakuna mwingine Baba yangu. Thank you Jesus. Tutire noge wakwa bararia tiga we Ngai, twagutia, twagukumia, twagucokeria ngatho. Nĩ thengio Ngai nĩ ihinda rĩu watũhe. Nĩ thengio Ngai gũtwĩhokera hinya waku, gũtwĩhokera mĩhũmũ yaku, ona roho waku mũtheru mũtũteithia, ona araika aku na jeshi yaku ya matu-inĩ. Nĩ twacokia ngatho. Thengio Ngai, thengio nĩ tondũ nĩ warathima mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV. Nĩ thengio Jehova nĩ ũtugi na wega waku. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, Ngai witũ akuohore cioho, Ngai witũ agũkenie rĩngĩ, Ngai witũ akwarahũrĩre gĩtheko, Ngai witũ agũtuge. Twathoma ciugo iria ciuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter 12 na twambĩrĩria 12, 13 and 14. Na ciikuga twarahũre moko maitũ macio macunjurĩte, na ningĩ maru maitũ tũmongerere hinya, tũcoke tũgĩe na ũndũ wa kũgĩa ngoro njega mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha hinya wa Ngai ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ witũ, agĩtũhatũra na agĩtũtwara gĩkĩro kĩngĩ. Ithaithana ritũ nĩgetha rĩgetĩkĩrĩkaga harĩ we. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atwarĩria. Nĩ thengio Mũrungu nĩ tondũ matũ maitũ nĩ watũhingũra. Nĩ ũtũrathimĩire bũrũri witũ, nĩ ũtũrathimĩire family citũ, nĩ ũtũrathimĩire kanitha witũ, nĩ ũtũrathimĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona Theophilus TV, ona Theophilus Media Limited. Nĩ ũtũrathimĩire Ngai, ũgatũrathimĩra ngombo cia Ngai. Our bishop, our mom, nĩ ũmarathimĩte nĩ tondũ wa wega waku. Nĩguo twetĩkia nama ũguo twĩtĩkĩtie Ngai, na tũgakwĩra mũkĩra nguma na ũgoci nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Mũrungu. We thank you, we honor you and we love you. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nĩ twakinya mũico wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hamwe na arĩa tuma nao nĩ Nyambura, na nĩ tuma na Shiro, na nĩ tuma na Kamau na Jatha, nĩ tuma na photographers aitũ, na nĩ tuma na wa producer mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Kush, tuma na Plo agĩtongoria group ĩyo yothe ya photography. Tũkauga Ngai witũ amarathime, Ngai witũ atũrathime, Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ twĩ hamwe ithuothe. Niĩ njĩtagwo Pastor David Mwai, na nginyagia mũthenya wa rũciũ mahinda ta macio, Ngai witũ agocwo na tũrĩa kumagio tũkĩanĩrĩra tũkiuga Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Shalom, shalom, shalom. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? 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 Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako.